kwa GTN TV toko liyo rwigi talent niyoko tuwela kihewe ya kunikiriku na toko tuwena toko menyewe yaga nobele dayali kama eno ni yaku nwela wali na mweroli tuwela wita kuatea saida asino alumiteko kagatea watu wela masiyori joke kutuwa livie vengi muno bwana wa idhaka ona netodo akonji togeni uko GTN TV lina gatho netodo wa management ya uko netodo wa wete kila ajoke eroreri ne ngumunyita ogeni muri okuria muri aria mari kundu wetagwo shinga ona na mari mukoroine na nyeri kana bururi we wothe handu aroma Cyrus mari twa makwa ni Cyrus wa Bogo na nie ciaritwo kundu gwetwo Mumbuini sub location Chinga Southwest location yes oko Udhaya yes. constituency e. na nide mohonoku nilitikira Jesu Jesu ni mwadhani e. dramu kenera oyore mwaka wakua wa 15 ai zinyo wa ohonokio ruguliru wake ruguliru wa gotongori nilwa homo theru uh-huh. na gotaidhio gotauko doide wa udhamaki wa matu nekuhetokila kiko kia gai uh-huh. na nide morutani uh-huh. kuhetokira gwathie cukuru na guthoma na ngatiriha mathomo mm-hmm. na de muthuri mm-hmm. wa mutumia umwe nyendete muno wetagwo Jane Wanja mm-hmm. na nidiramenya ni atwiroreire na ni ngwenda kumutambura na kumugeithia mm-hmm. ari kuria mukoroini eni na akiathomithagia mukoroini boys mm-hmm. na ni ngwenda gutambura ningi amami witu mujiari mm-hmm. agwetwo waithira mm-hmm. ari kuria kagisha yes hamwe na mwari wa maitu ria mukuru tuciranirwo nake mm-hmm. etagwo Grace Wambui Grace Wambui ni wa degirisha ngombe haria haria taru ni othaya ucio ni we ni mwari wa nyuko ni mwari wa maitu uria ingiwa waguire rira mami atakiri hakuhi yes endagia ahuraga wonjoria guku thaya ee na ni ngwenda ningi gutambura muro wa maitu etagwo Paulo Kariega hamwe na aria tu aria makiderete na tugikuraneire hamwe andu a muci akuria kundu gwetagwo Gitare bare ya Kariega na ni ngwenda gutambura ariyo na ari aithe witu thini wa Mwathani aria mari kuria mukorweini na aria mari nyiri na aria mari kundu ngurani thini wa bururi aria tutungataga nao na aria majui Rio koguo nie ni ngutia Mwathani ni rugendo ruratwaranite hamwe na ni rio ngithomeire kundu gwitwo Cinga haria kia Ngumba haria kia Ngumba primary mm-hmm. na ngathomera Gathera secondary uh-huh. na rio ngacoka ngagithie ngathomera Garissa uthomeire Garissa cukuru ya arutani ithomeire cukuru ya arutani ya Garissa yes ngacoka ngathomera International School of Missions kundu gwitwo Thika kune kuona kunda hotire gwibundithia igoro rigie gukinyera mioyo iria yurire waganu-ini na thiini wa mehia na kugayana nayo kigo kia Mwathani na kumirehe haria Mwathani Jesu arenda na kuhetukira mathomo macio ngahota kuhunjia kundu gwitagwo Moyale gwitagwo Ethiopia na kundu kungigurani thiini wa bururi uyu ningi no thomete na Durham Bible Institute. Thank you muno, karibu sana. Asanti. Na karibu sana kwa GTN TV. Ndagwitira ndo ndingoto ngikurumirira muno social media, kona mudura uta mafuku, karigo jabeno na evo media rutani, mafuku marokira ku. Na ifuku ya kuni rio rire danyita. Little go the seasoned believer. Yes. Katuja tiri. Yes. Kubere atu dite kundu kurai. Tarada ya kuni riku. Thank you muno, muno idhaka. Taranda yakwa ni kuandika buku cia kuguna maroho ma andu ifukuria kuguna maroho ma andu ee na gira tina fo acha na githungu twitaga ifukuriri Christian literature yes wewe mwandiki wa mafuku ma kuguna ngoro cia andu niguo mafuku ma kiroho niguo wamenyiri atia no andike ifukuria kiroho wewe menyiri atia thank you muno bwana wa ithaka ningwenda kuga ati odoyo ni odo daigwaga Mwathani ni arekera burigo theini wakwa igoro rigie kumutungatira yes diabeta gutaukwo fiyo
ni ati mwathani endaga nani tondu ndambiririe ni ndeciragia ati mwathani endaga ngorwo ndi mutungateri wa kanitha inyu kana mutunga wewe kutuiga mutungateri mwaga muno tarehe ya fatiri kwa pastor na hivi muno wewe kanitha waku ni fatiri kwa hiyo ugeciria kuhingura ni muno mudara gitare ndu gitare na gukire mugunda fatiri kwa kanitha hau oria ndekire ni ngulirikana kuri mwaka wa ngirigire mirongo iri na imwe rĩu nĩ ndio rĩarĩ ita rĩa kũrĩa mbere kũhingũra kanitha aiwana hingũra nĩ ndahingũra ĩĩ ndia gũkũra vera ũndũ ũcio no akinyanĩrire ndahingũrire kanitha kũndũ gwĩtagwo Garissa rungu rwa Archbishop Henry Dr. Henry Zakayo Mulandi kanitha wa Christian Church International kũu Garissa rĩu wathiĩ Garissa umire gĩtare wathiĩ no wahingũra kanitha Garissa ĩĩ nĩ thire Garissa na ndahingũra kanitha na nĩ ndaikarire na kanitha ũcio na mwathani akĩũrera na ũgĩtuĩka mwega no o hĩndĩ ĩyo na ũrĩa mwathani ekĩrire mũrigo mũnene thĩinĩ wakwa rĩrĩa gũtaũkwo ndanjĩtĩte nĩgetha ndungatĩre andũ anini marĩ thĩinĩ wa kanitha tondũ nĩ wona kanitha nĩ ĩkoragwo na limitation tondũ angĩkorwo wĩna mĩoyo igana rĩmwe-rĩ nĩ kuuga rĩu we ũrĩtigagĩra na mĩoyo igana rĩmwe nĩyo yeka atĩa nĩyo ũrahota gũkorwo ũkĩramata na mwathani akĩnjĩra nĩ arenda kũnjĩhokera mwĩrĩ wake thĩ yothe handũ ya rũma rĩu nĩ kĩndũ waigua kĩũndũ gĩa kwĩra kana mwathani hĩndĩ mũraria atĩa ngai nĩ aragĩria mũndũ kũhetũkĩra kiugo gĩake na nĩ aheaga mũndũ ũtaũku akahe mũndũ thayũ akahe mũndũ kĩhuroko akahe mũndũ kũiganĩra ũkaigua nĩ ũragĩa na ũhoro wa gũtũrĩkania thĩinĩ wa rĩciria kana thĩinĩ wa itanya rĩa ũndũ mũna na rĩu kwoguo hĩndĩ ĩyo nĩ rĩo ndagĩthire kũrĩ Archbishop ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Henry Zakayo Mulandi akĩmwĩra mũrigo na mwathani arekĩra thĩinĩ wakwa akĩndathima na akĩnjĩtĩkĩria kwehera na nĩ horo harĩ nĩ hagĩire mũtungatĩri ũngĩ wokire agĩkĩiganĩra iratũ-inĩ cia kanitha ũcio mũthĩ ũyũ ũrĩ kuo wĩna mũgũnda waguo ai nĩ kanitha wa magũrĩte nginya mena nginya title title deed ũrĩ harĩa handũ hetagwo Garissa na rĩu ngĩthiĩ kũu no magũtambũre uge nĩ kuo wathoma Sunday ĩno no madamure no madabure nĩguo njũĩ tondũ mũtungatĩri ũcio nĩ mũndũ tũkĩoaine nake nĩ mũndũ twanaikarania nake na rĩu hau nĩho mwathani anjerekeirie thĩinĩ wa wandĩki wa mbuku na nĩgetha nyingĩre thĩinĩ wa wandĩki wa mbuku nĩ aheire ũtungata wetagwo Remnants in Bible Application Ministries International RIBAMI Remnants in Bible Application Ministries International na ũtungata ũcio nĩ niĩ ndahotire kũũmba kũringana na mũrigo ũrĩa mwathani aharĩire thĩinĩ wakwa na akĩndeithia gũkorwo ngĩgwatanĩra na atungatĩri thĩinĩ wa makanitha ngũrani nĩ tondũ wa gwĩkĩra maroho marĩa mwathani amehokeire hinya thĩinĩ wa njĩra ya muoyo no ndungataga na gĩkundi kuma mwaka wa 1958 gĩetĩkĩririo gũkorwo gĩgĩtwara ndũmĩrĩri ya mwathani Jesu macukuru-inĩ maitũ ma thekondarĩ gĩtagwo Kenya Student Christian Fellowship KSEF na kũu nĩkuo tũtungataga na mũtumia wakwa mũtumia waku nĩ mũkĩro ho kana nĩ ndendaga maũndũ maingĩ aikaraga kũrĩa thutha mũtumia wakwa ona reke njuge nĩ akũinĩria kana no mũtigĩre kiugo tiga ũkĩheana nĩ mũtungatĩri hau nĩ hoka wega ona nĩwe ũkoragwo na ũhaka kũngĩra rĩu mbere ya niĩ thiĩte kũigĩrĩra arĩa angĩ moko nĩ wambaga kũnjigĩrĩra nĩ wambaga gũthaithanĩrĩra rĩu nĩ mũtumia wa kĩrathimo mwathani etĩkĩrire kũnjĩhokera na nĩ ngũmũtĩa nĩ ngũcokeria mwathani ngatho nĩ tondũ wa maitũ ũgwĩtwo Beatrice Mwangi arĩ harĩa kĩrogo kahuhia nĩ tondũ wa kũnjiarĩra mũirĩtu na kũmũnderera hamwe na arĩa maciaranĩirwo nake akoretwo arĩ wa kĩrathimo rĩu niĩ rĩu ũndũ ũrĩa ngoretwo ngĩka nĩ atĩ nĩ ngoretwo ngĩhunjia makrusedi nĩ ngoretwo ngĩhunjia thĩinĩ wa macukuru na nĩ ngoretwo ngĩhunjia thĩinĩ wa makanitha ngũrani nĩ tuge nĩ ndetwo nĩ ndanyitwo ũgeni nĩ mũtungatĩri mũnene wa kanitha ũcio
negetha thi jaririe topic fulani yes akore kanitha wake eh na riu none riu korwo ndari pastor ndungehotaga gukoragwo ati o Sunday no atiga tugondu turia wihokeirwo na no ahota kuandanduka ni manema riu na nikucokeria ngai gatho na ntondo wa mutungateri wakwa eh wetagwo Esther Githinji matungataga hamwe na muthuri wake ugwetwo George Githinji mari haria thini wa kanitha wa CFF CFF iko omukuru CFF ya Dadora ni na mutumia wako tutungataga CFF ya Dadora haria Nairobi na ni aciari mataukitwo mwito wito na utungata ule ngai atuhete ni andu ni atungatiria nini muno mangitikira kunyita andu ta ithwe guoko ni mana ta ukwa andu aya ngai ametete gwika atia na mahota gutuhoera na mahota guturathima na mahota gutuhingurira mirango na matiguaga matiguaga tahena competitor turi hari uhoro wigi ibuku riri aku jabe gwitwo Cyrus niguo niye ugijitikiria no gwite Reverend Cyrus tondu darora tafarire no itu ya GTN TV ya imbere ya rocine ni tafarire teithagia andu aingi muno kwimenya niguo makiria muthenyo wa Friday andu yes. Ingine magukaga ha matoe taranda yes. Mundu akauma oe taranda taribu uko kinjiraga taranda yaku ni yako ndeka ifuku neguo. Na ni horo wa ma ifuku rina chapter shigana ina chapter 28 chapter 28 ni wa dikite itakuga ifuku rile ni ogameira mafuku ta matatu lile nikioriretwo the seasoned believer ni ifuku riralo boyania na muturire wa mwitikia yothe thini wa mwathani Jesu na rukahota kumuhe wari wa gota uko meshiria magai gota uko ngoro ya ngai nigetha rimuharirie kumenya unduire wa uthamaki wa matwini tondu maisha to maya waitha kawito mwini wa ngoro yake yugira ni maya we nawe kigo kia ngai gitietekanirie na horo citu ngithoma Danieli 12 kamuhari ga keri kia ngai ni kiugaga ati andu aria othe magakorwo makomete rukungu-ini rwathi ni makariuka amwe mariuke gucanoririo tene na tene na aria ngi mariuke kuheo moyo wa tene na tene koguo andu aria ganu ni magakua ona aria thinguo nao no magakua no hari muthenya wa gukiriuka na riu kiuria kinene ni atatone hakagia na ndigano igakorwo iri atene na tene kwina aria makariuka maherithio na macanoririo tene na tene na kwina aria ngi makariuka maheo moyo wa tene na tene koguo mundu ni agubatara etha gathage na eharirie eyurie tondu twathie mathiko-ini tugaga mutigaire kana mwendo aniire ni aratutigire kana ni arathire kiuria kinene ni arathire ku arathire ku ni kwa arathire ndungihota guthie kwa mwathani Jesu utaroma na niwe moyo na ni amukandire riri ari moyo-ini riu ifuku riri ni koragwo rigitariria maundu macio na ni ifuku igiuga mundu wothe wendete mwathani mundu wothe weyamurire mwathani mundu wothe wina bata na moyo wa tene na tene mundu wothe wetagwo mutungatiri no ni thiini wa uramati wa mioyo riri ni ifuku wa bata na gukorwo ari narioifuku riri wandikite chapter 28 re online ifuku riri thank you ni tondu wakiuria kama unu athire ifuku riri na ifuku riri riri online ungiribatara wa mbere ifuku riri ona kuri na andu makoretwo maritetie mari bururi wa America kuri andu angi makoretwo mari fatarite mari bururi wa Uganda ifuku riri riri online koguo utiramakania ni ha mundu ari thiinia wa thino no ari amukire ona ihenya na ifuku riri riri nginya na audiobook yes koguo kuri mundu no ri thikiririe no hote kuri thikiririe ugitwara ngari yaku ore gwaku ugikata maira twaku twa nyumba wekira flash disk ya ngari ni wathi ugithikiriria roho tio ndo tanganja ifuku riri mundu akirikia guthoma ufati guthi ugire ndahonoka ee kiwa kinya kata thikamo icio ri ni ufati ukorwo ugire maguta actually ogikinya chapter ya mwisho etawo cultivating the presence of God uhoro wa kurimira gukorwo ho kwa hinya na uhoti wa Ngai hari mundu wetagwo Musa na rĩrĩa Musa Ngai amwĩtire na akĩmwĩhokera gũthiĩ gũkũra rũrĩrĩ rwa Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo erire Ngai niĩ ndingĩhota gũthiĩ angĩkorwo gũkorwo ho gwaku gũtirĩ hamwe na niĩ the presence of God na nĩ wega gũtaũkwo ona Ngai akwĩhokera akĩhiko ona Ngai akwĩhokera wĩra mũna thĩinĩ wa moko maku ona Ngai akwĩhokera ũtungata Ngai ũndũ ũrĩa wothe
ona korone wonjoria udoro the ngai agwita thiniye waguo ni wega gutamburwa gutambura na gutagukwa ati utari na ngai gukorwa ri hama nawe ndungitoria kuri kuri riri kageriria agikorwo ni uraikaraga muturire muna utarakenagia ngai muturire muna utarakoragwo ukionania ni utite ngai kuri ni ri guguthagathaga na ri gutige ati we ni ukurutira wira ta Ayubu yes. Ni ngai na wetigirwo nginya ni uthamaki wa nduma.